Ngaruiya Junior nĩatigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno. He has been thrown into mourning. Hamwe na famĩlĩ yothe ya UDA, the UDA fraternity nĩmatigĩtwo nĩ ũmwe wao, na Ngaruiya Junior taking to his social media pages arakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno ya kĩeha mũno, agĩitũrũra kĩeha gĩake na also sending his condolences kũrĩ famĩlĩ ya madam ũyũ ũgwĩtwo Julia Wangeshi, na oho kuga atĩ nĩ kĩeha kĩnene mũno, nĩmatigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno na nĩ igũtha inene mũno kũrĩ UDA fraternity, na oho agakiuga ti ũhoro, may she rest in eternal peace. Na Ngaruiya Junior taking to his social media pages arakorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno and also sharing the sad news atĩ madam ũgwĩtwo Julia Wangeshi has rested. Na Ngaruiya shared this akiuga RIP, gone too soon, Julia Wangeshi, a mother, a political figure and a friend to many. With his crying emojis, family and friends are meeting at Sam's Hotel Githurai 7 p.m. daily for prayers and burial arrangements. Burial scheduled on Friday at Nanyuki. It's God who gives and takes. RIP Julie. Na arakorwo agitag President William Ruto, Honorable Rigathi Gachagua, Honorable Alice Muthoni Wahome, Honorable John Njuguna Wanjiku, Honorable Musalia Mudavadi, Honorable Gathoni wa Mushoba, ona nginya MP Simon Ng'ang'a Kĩng'ara, na nginya Dennis Itumbi na the entire UDA political forum. Ngaruiya Junior akiumbũra atĩ nĩmatigĩtwo nĩ madam ũroĩkaine ta Julie, kana na rĩtwa rĩake hasa Julia Wangeshi, ũrĩa ũrakoretwo frontline kana a great mobilizer wa UDA na kĩama kĩa UDA and also a great supporter wa kĩama kĩa UDA. Nĩarĩkĩtie kũhurũka. She succumbed to cancer, na nĩ mũndũ ũrakoretwo erutĩire mũno gũkorwo akĩnyitĩrĩra kĩama kĩa UDA na gũsupport President William Ruto na the UDA fraternity at large on ground. Nĩararĩ among the women who are mobilizing na gũkorwo makĩonania support yao kũrĩ UDA political party na President William Ruto na his entire team, but she has sadly rested. Na nĩ igũtha inene mũno kũrĩ UDA. Na Ngaruiya Junior akauga she was a great political figure and a great friend to many, na she has sadly rested. Ngaruiya Junior agĩtũma condolences ciake kũrĩ famĩlĩ yake na oho akĩmwendithĩria kũhurũka kwega. Na he shared these photos here, memories cia Julie kana Julia Wangeshi arĩ on ground even meeting President William Ruto, mena nginya Deputy President Rigathi Gachagua akĩruta wĩra wake wa kũmobilize na gũkorwo agĩsupport kĩama kĩa UDA, na may she rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.